Thina wa barabara ya kuma Gatukuyu guthii Gamba uria utwirie aikari matura ma Diashania na Gituamba na Maithori riu ukirie gukinya muthia thutha wake wa barabara iyo kwambikwo na gwikirwo rami undu uria utigite aikari na kigagayo makiuga ati marona tari iroto. Ni turakena ni tondu wa kuona rami tondu kuma riria thi yombirwo na nginya hindi ya nuhu tutiri tuona rami, no ni turakena tondu ni tuona rami na ni turamenya makorofia na igwa tondu ni tukuragia igwa na gukianda na miembe twaimĩria riu nĩ irethiaga ũhũthũ na kuma barabara yanjĩrĩrio gũthondekwo nĩ tuonete ũgarũrũku na ũgarũrũku mũnene tondu nĩ tũrakoragwo nginya na nĩ kĩrĩa nĩ rũkũngũ mũciĩ, ciana ikarwara homa, ciana ikagwa kũgerera. Nĩ matura maria marimagwo matumbĩ na njĩra nene gatagati-inĩ ka irio ingĩ, matereba na atwarithia nduthi makiuga atĩ maratũrĩte mathiaga hathara na atĩ itũrĩte ĩtũmĩrĩtwo nĩ ateti gwĩka kambĩini. Tũrĩma matumbĩ ũguo ngari nĩ ithũkagia matumbĩ muno ta harĩa ndaraca-inĩ na nĩ herĩgĩte kũgũithio matumbĩ pick-up ng'ima na ũguo ĩyo nĩ hathara nene kinya kwĩ mwene. Nĩ ĩteithĩtie mbeũ njĩthĩ kwĩyonera wĩra tondu nwakiona ũrĩa ũngĩ ena kanyamu na mũhoyano nĩ ũrathirathira. Mwanene wake mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo Njoroge Kũrũria augĩte atĩ bara ĩno nĩ gũcenjia ũthiũ wa matũra macio na njĩra nene. Tũmire twethe base twĩna committee itũ ya Kenya ya Gatũndũ North. Twenda bara ĩno ĩkorwo ĩ thĩinĩ wa bara iria ongoing tondu thirikari ndiraka bara njerũ. Tũracokanĩrĩria mbia iria tũneagwo cia gwaka maramu matũra-inĩ tofauti, tuneagwo mirioni 64 o mwaka cia maramu. Tũrarũgamia kũu kũngĩ tũraciga ci hamwe tauga twambĩrĩrie rami nigetha bara itũ ĩkĩrwo thĩinĩ wa projects iria irathiĩ na mbere thĩinĩ wa thirikari ĩno. Athiĩte na mbere na kuga atĩ yanjĩtie rũgongo ĩcokete na kĩanda nĩguo ndaraca ya rũĩ rwa Karĩmĩ ĩno ĩkorwo yetherwo kĩhonia, na mwaka-inĩ ũyũ mbeũ njĩthĩ kuma matũra macio nĩo mekũheo mĩeke ya mbere ya mawĩra. Twĩna section igĩrĩ, andũ amwe nĩ makoretwo makĩũria tũrambia bara na thutha nĩkĩ, ĩkambia Makwa ĩkaga kwambia Gatũkũyũ. Gĩtũmi nĩ tondu harĩa kĩingĩrĩro gĩa Gatũkũyũ hena thitima na andũ mena kiosk hau na matieheretie. Ũndũ wa kerĩ, mita igana rĩmwe kuma Gatũkũyũ gũthiĩ rũĩ-inĩ, ndaraca ĩyo ndĩakĩtwo na ndĩrakwo nĩ contractor ũyũ. Ndaraca ĩyo nĩ recira yaheanĩtwo tene mũno itatuĩkĩte MP. Contractor akiuga nĩ aheo mbia nini na akĩrega kwambia wĩra na agĩthiĩ. Ũguo tũkoretwo wĩra-inĩ wa gũkanja contract ĩyo nĩgetha ĩheanwo rĩngĩ nĩgetha rĩu ĩnyitane yothe. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.